Karata ga gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 karonekana gũkorwo karĩirwo na njĩra nene nĩ ateti arĩa maranyotera gĩturwa kĩa UPRESIDENT, na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ arĩkĩtie kũheana mũrũgamo wake. Everybody in this country knows who William Ruto's challenger is. He has made it very clear himself. And now I'm just waiting for this endorsement by the party. Na mũcemanio wa Kanju nene ya Wiper gũkindĩra kĩoneki gĩa Kalonzo gatabanio kerĩ ga kiumia gĩũkĩte, no itua rĩa Kalonzo kwĩyumĩria mwaka ũmwe thutha wa gĩthurano kĩnene gũtirihwo mwaka wa 2022 rĩtuthũrĩte ciũria nyingĩ cia ũrĩa arenda gũthaka ndama ciake cia kĩũteti. Kalonzo nĩ arageria gũkinyũkia makinya mbere ya andũ arĩa angĩ tondũ nĩ arona andũ matuĩte matigathura unda. Riu akiona atĩ hihi toko nĩ kahinda kega kũhanyũka nguthe kĩrĩa ndĩguthĩre njikare nakĩo. So no one atĩrĩrĩ, baba anageria karĩmwo tondũ ona okorwo nĩ kũ give it a shot this time round rĩgũkorwo rĩ rita rĩa gatandatũ. Agakiona atĩrĩrĩ, niĩ hihi ngũkorwo ngĩgeria rita rĩa kerĩ. So ndĩna chances ici igũrũ mũno. It is everybody's right, including my brother Raila, if he so chooses to run. Yeah. And if that happens, that'd be very exciting stuff. Very exciting. But again, I think we all need to sit back and take a reality check. Itua rĩrĩ rĩa Kalonzo rĩũkĩte rĩrĩ nake mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akoretwo akĩhinyĩrĩria atĩ nĩ tene gũkorwo ateti makĩambĩrĩria kũhũra kambĩini cia mwaka wa 2027 na Kalonzo gũthiĩ mũgarũ na ũtaro wa Raila ona erĩ marĩ a Azimio gũkoneka ta arahũthĩra gacĩra karĩa President William Ruto ahũthĩrire ga kũhũra kambĩini cia tene. We are going to lay out our strategies. We are going to go out everywhere. At the end of the day, this Tangatanga thing was not very bad. It gave them leadership. Thaici Kalonzo angĩanjia campaign, the better. Tondũ tũgĩkinya kũrĩa 2027, andũ already nĩ megũkorwo manjĩtie kwĩyara-inĩ nake. Sisioni kama kuna kitu mbaya na kutaka kwenda juu. Ile kitu nasema ni kufanya ya mambo ya campaign inakuwa occupation. Raila rĩ kuga ati ni tene kwanjia campaign rĩ ona akianajia campaign tene. Athomi a maũndũ ma kĩũteti marĩ na meciria matĩ Kalonzo aya gũkorwo na ihinda iritũ angĩkorwo wa gũthiĩ na mbere na gũtindĩka ndama ciake cia ũpresident arĩ o thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Those who want to say they want to run, let them also get going. And then we'll be able to know. Na tutie namba na Kalonzo agĩkoguo no tũrĩbanga na twĩbange na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Kalonzo no nginya arĩthiĩ arĩ wika. No aikara Azimio niĩ ingĩ-advocate in my personal opinion Raila amũgũthe ehere Azimio. Lakini tukianza kupigana sana so sisi watu wa ODM na ODM pande hii au Azimio na Azimio unaleta fanya kazi na kuwa ngumu. No Kalonzo nĩ akoretwo agĩkĩrĩrwo nganja ciĩgiĩ matua make ma kĩũteti akĩonekana tarĩ mũndũ wa gũtebeba na wagagu rĩu nĩ wa kana hihi nĩ akũrĩkia rethi. Nĩ tũkoretwo na challenge na mũrũgamo mũrũmu wa Kalonzo kuma rĩrĩa etagwo nĩ andũ watermelon kuma hĩndĩ ya coalition ya Kibaki. Kaũndũ gaka gatikwendwo na mũndũ ũrabĩte kũinaina magũrũ, gatikwendwo mũndũ ũrainaina magũrũ. Mbeca iria irĩ bũrũri ũyũ ikũhũthĩrwo kũhaka andũ. No nginya tuko tukirora andu mundu utangihakika. We know this game. President William Ruto nĩ erĩgĩte kũhithũria atĩ nĩ ethire Kalonzo thutha wa gĩthurano kĩnene akĩenda aingĩre thirikari-inĩ, na ona gũtuĩka Kalonzo nĩ aregire kũrĩ na meciria matĩ aya gũkorwo nĩ gacĩra thaka ũrĩa angĩkorwo agĩthingatwo mathabu-inĩ ma Kenya Kwanza ma mwaka wa 2027. Vile niliwaeleza ya kwamba nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo, nilimtafuta na nikaketi chini na yeye mwenyewe akaniambia anataka kuendelea na ile maneno. Sasa what am I supposed to do? So hihi ni athiĩte akajia kuona atĩrĩrĩ, I would rather have warmed up to that party Kenya Kwanza tondũ nĩo me thirikari-inĩ. Tũtingĩthiĩ makĩria ma mwaka ũyũ andũ matonete direction ĩrĩa marathiĩ. Nĩ kwĩrĩgĩte kũgĩa na ndereti hiũ rĩrĩa mĩario ya Raila arĩ mwena wa Nyanza yataũrirwo ta augire nĩ anĩrĩra Kalonzo arĩwe ũkarirũkia bendera ya ngwatanĩro ya Azimio, no Raila nĩ acokire agĩkana mĩario ĩno, no ningĩ no gũkoretwo na ndereti ĩraigĩrĩrwo metha-inĩ ya kana Kalonzo arenda kũnyitwo mbaru nĩ Raila arĩ ta njĩra ya gũcokerio guoko. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma Raila
a compromise tikire gu support Kalonzo tondu rũĩ rũtirĩ rũrĩa rũnene rwaitirĩra he karĩa kanini. And I don't believe in anything like payback or anything. In these things you just have to allow nature sometimes the natural consequences to happen. Kwa ihinda rĩrĩ athomi a maũndũ ma kĩũteti magũthiĩ na mbere na kũmũrĩkithia ndurumeni ciao kũrĩ Kalonzo makĩrora mĩkinyũkĩrie yake ya kĩũteti na kana hihi nĩ arĩhota kũhetũkĩra gatagatĩ kao. Nĩ akarũgama nĩgetha Raila arũgame mwena ũrĩa na Ruto arũgame mwena ũrĩa mage makorwo na very thin line. Gwakinya atĩrĩrĩ no nginya gũikarwo thĩ to negotiate tuge atĩrĩrĩ nĩ tũkĩform a coalition government. Koguo rĩ either way rĩ nĩ agakorwo thirikari-inĩ. It will be very very clear that we are going to end up with a two-horse race. Hadi ni Hakameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.